Thiteji nene ya matatu ya Murang'a, mawatho matiganite mathiite nambere na guthingatithio, mamwe ma mwari matatu kwamba kuhurwo na sanitizers mbere ya thii maingirite, na wathii gwithamba moko na mai matheru na thabuni. Nitugeretie muno gutiki precautions, kuringana na instructions ya thirikari, wambere mungiroharia mbere nimukuona hena mai, customers moka makama magethamba, twina andu aitu mena groves haria, mora he mundu urahuhia na haria thiini iti he mundu ngurahuira haria iti ni undu wa kuminimize corona virus. Na thutha wa watho mweru kurutwo ni thirikari wigie namba ya thii aria matatu cibatie gukuua, sacco cia matatu Murang'a cikioneka gutia watho uyu ona gutuika marauga kuri na moritu guku maabithaa a borithi magitabania mungururio niguo gutigirira mawatho maya ni marumirirwo. Watu wati sheria, watu ni nani? Iwe town service, iwe Nairobi. Maugete angikorwo mawatho maya ni maguteithiriria kuhukia gutherema kwa virus ya murimu wa COVID-19 ni mehaaririe kumathikira undu uria ona wathima hebeirie. Riu utire kwenda kana kwa kwenda. Ona ngirwara uthie thibitari, nduthiaga kuga ndawe ri ukunywa. Uheagwo ni ri nduru na ukanywa niguo hone. Riu horo ni uaffectete andu matatu muno. In general, muno, no ni undu wa murimu ri. Turakiuga atiriri onere nduru no tukunywa uhoro uyu ukite uriri governor wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria augite muinge unyihie mithiere angikorwo kuria mundu arathie ti undu wa o muhaka uratuma thie sector ya matatu riu ni ta ko ground era ground ni tondu gutire economically gutire nondu andu wa matatu mareka ni to kiuria ona kone magutari matikinyianyiye na kone bairo icio na county government ri igiki undu. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, retwa riakwa ni Victor Kinuthia.